Athuri aya Njuri Njeke nĩmamenereirie mũcemanio ũrĩa watabanĩrio nĩ atongoria a mwahũ ũyũ wa Gema kaunti-inĩ ya Nairobi, makiuga kĩama gĩkĩ kĩa Gema nĩ kĩrathiĩ mũgarũ na gĩtũmi gĩakĩo kĩa gũthondekwo. Athuri makiuga gĩtiathondeketwo kĩrĩ kĩa ũteti, ĩndĩ nĩ gĩa kũrehe Agĩkũyũ, Ameru, Aembu na Ikamba hamwe. Tuko na wasee wale ambao wanajua Gema ni nini. Na unajua wakati mtu anasema Gema hiwe party, anaharibu maana ya Gema na msimamo wa Gema tangu wa enzi za babu zetu. Kwa sababu Gema ilikuwa kitu ya kutuleta pamoja na kuongea, lakini haikuwa chama cha siasa. Yale maneno ya Gema sisi tunajua ya kwamba Gema ilianza zamani. Na ile maneno ilikuwa Nairobi, sisi hatukuitwa, hatukuhusishwa. Tulibaki kwetu sababu we are not part of the political party ya Gema. Makiaria marĩ ihoero-inĩ rĩa Ncheru kũrĩa nĩ gĩikaro kĩnene kĩa athuri aya Njuri Njeke, athuri aya maugĩte arĩa marandĩkithia andũ kũingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Gema nĩ atunyani a mbia, makiuria andũ matikaheane mbeca ciothe nĩguo kũingĩrio kĩama-inĩ gĩkĩ. Kuna watu wameingia, watu wachache matapeli, kutapeli wa Kikuju, Waembu, Wameru na Wakamba. Na muomba wananchi au ni waizi wa pesa yenu. Wakati unaambiwa uende kurejesa chama urejesa. Lakini nimesikia ukijiandikisha na 100 wewe unakuwa member wa Gema. Ukiwa unataka kuwa permanent life member ujiandikishe na 1,100. Hivyo ndivyo nilisikia mtu ambaye anaitwa Mugabe akisema kwa radio leo. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni wizi kabisa. Hiyo ni wizi. Ukora. Hiyo ni wizi kabisa. And we are not for that. Mwahũ ũyũ wa athuri aya Njuri Njeke ũkinyĩrĩirie nĩguo ũrĩ wabici thutha wa kũamũrithia mwahũ ũngĩ wa athuri mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ, kũrĩa ningĩ mareganĩte na athuri arĩa mathiĩte mũcemanio-inĩ wa Gema Nairobi, makiuga matiatũmĩtwo nĩ Njuri Njeke. Yale aliongea akiwa kwa Gema, hiyo ni mambo yake, sio ya Njuri Njeke. Sababu ingekuwa ya Njuri Njeke, tungekutana hapa sisi wote tuamue hiyo mambo ya Gema. Lakini hata alisema yote ni yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.